Tuko December. Tuko December. Na tayari nona nitutirurite thiko ithano. Yes. Na cicere nĩ cigũthire kaũndũ keho Senator Karen ya mwarokagĩrĩra mũno getagwo aruta. Karenzu yafurahishwa na aluta. No ndũ aruta rĩu ya mũciĩ tiyo aruta ya kĩrabu. Rĩmwe nĩ mũthia aruta mũciĩ. Mũikarĩte oro ũguo mũciĩ rĩ. Mwĩciĩ rĩu nĩ mwaninũkĩrwo rĩ. Gũkagĩa kĩndũ gĩtagwo river rejuvenation. River rejuvenation ni nyamu twathoma geography. Yoria rũĩ rĩ no rũhũire haha. No wathiĩ na stream ya ruo rĩ ũgĩkinya probably Sagana rĩ nĩ rũgakunũka rĩngĩ. Rũgathiĩ gũkunũkĩra hangĩ. Within the same stream. Rĩu mwĩkĩrĩte oro ũguo mũicia nĩ mwaninũkĩrwo mũkaigua rĩu he mũndũ oka. Oka na wathi kĩ? Wathi mwerũ. Nĩ mũgũtha acerere na gwĩ thuburia itateng'ũragwo mahinda especially rĩu kuma tarĩki tuma Jamhuri gũthiĩ ũguo kwĩ mĩciĩ we ageni he thuburia itateng'ũragwo he kũndũ ũtakaga ndogo. Yes, na kwĩ ma expert nao atata a rũgongo wĩra wao ũkoragwo rĩu gũtua stew riparian. You see, like I would predominant muno Central Province. Tau coast ri. Mkoa wa kati. Mkoa wa kati. Kiambu, Murang'a, Nyeri. Nyandarua. Yes. Coast they do not make food with the soup. Acha coast ti andũ irio cia thubu. Hapana. No. Irio ciao nĩ you know ona thubu metaga rojo. Rojo. Irio ciao nyingĩ ona nĩ wĩthambe njara. Yes. Ũrĩe na moko. Ona ciana ciao nĩ cimenyaga kũmeria irio itarĩ thubu. Nĩ ciana ciaku tu no mũhaka ũtue irio icio ga paste kega. Itwe kũrĩrwo. Mũcamerie gathubu nĩ akwandwo. Kamucere kau ũngĩmũitĩrĩria thubu rĩ. Mĩitĩrie gathubu kau. Andũ thubu witũ rĩ content nyingĩ ya thubu witũ nĩ waru. Ndiendete waru niĩ. I personally love potatoes. Sipendi waru. When they are made well. Kiwaru nĩ kĩega. Sikipendi. I think you grew up with them a lot. Ona ndigwĩciria nĩ kũrĩa mũno. I think no mwĩrĩ kũrega. It's just fetish. Nĩ ũkoraga rĩrĩ. Thubu rĩ ũkorwo hana rĩu njohi ĩno ya ũrĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ tũthiĩ tũkanyua tanekĩrwo kĩ? Tanekĩrwo maĩ. Tanongererwo maĩ. Ũgĩũkaigua ngona rĩa rũgongo ũcereirwo rĩ nĩ highly likely kĩrĩa ũrarĩa nĩ enhanced na kĩguo. The water content. The H2. Ĩrĩa mũngĩũka wĩ mũtukatukĩre rĩ nĩ he andũ igongona rĩkinyaga ũkaigua rĩu ũrĩa ũratha na riko rĩ. Yes. Tataguo ũrĩa wĩ riko akauga waruci nĩ ndĩrona ta andũ acio maingĩ harĩa moka thutha. Katirĩrĩ thiĩ harĩa itangi ũtahe mĩtũngi ĩrĩ. Ũkuongerera gacumbĩ nĩ cigũka. Wewe kinya kũu rĩ ũhana rĩu mũndũ waku nĩrwo mũcuba flat. Ona ũtuĩkaga ithuĩ Agĩkũyũ ithuĩ twadiscovery pancake tũkĩgeria kuongerera cabaci thubu. Wĩigua ĩkĩra maĩ. No wĩra makorwo me serious nĩ maĩ rĩ matingĩona njagi. Mũtũngi ũnyitagwo gĩtina. Ũkang'ario. Pocho. Eni ũngĩkĩongerera gacumbĩ. Eni. Tũminji tũrĩa tũkũgaĩte rĩ ũngiuna nuthu tũikio kuo tũtherũkanĩre rĩ. Usoke
ususire kabici stew de kora recipe. Everything goes in one go. Mama cio na haria turamikimekire thubu ri ngwiciria stew yo ni araiha tia kumakareke waru ikue. Waru wakua kunyitana aigio oka muico ri thituru iria wigagirwo ri ikoehana yogo ona hena kinyama ri wamba ukiunga thubu wa waru mwena ndo waru uheire wakua wana yogati matuika paste kuoga nyama waru about nigetha riu ndiru na nyama iyo nyama ona itherukite nginya taste ya nyama original ri ikora ndwe ni uriire mai-ini ni uria maithori ma thamaki moragira rui tiete thamaki itiriraga ni maithori macio moragira ki mai-ini ucama wa nyama ino ri thubu na nikio no nginya ono ta kwenda yes unyue thubu unyue thubu nigetha wakinye no mwaka wahingũre spill ya damu bado no matare rukobe mekirwo thubu ucio ri ona athi haria rugiri-ini agatega irio akanga agakera ng'ari agakera akera ade ubroka na chafasi spillwe ya mazinga burokete na kianyo gia chamacie ndugathake na ithuĩ stew ri itanekirwo mai ikoragwo ĩ wima. It's a very good color, very appealing. So kaigua guthaharia yakirwo mai karati icokaga rangi wa mũgũnda ukiria karati hara ta cia kũrwo ciarindwo mai-inĩ mahiũ uria karati cia uma mũgũnda ithambagio igapakwo for transportation cicokaga rangi ũcio kĩwaru nakĩo gĩgacoka white. You see, if you have a potato that looks, you know, sauteed with nice sauce, rĩu gĩkĩ gitũ gĩekĩrwo thubu rĩ nĩ ta gũkamũrwo na thubu ũcio rĩ, I don't know how it works, stew ĩyo rĩ ĩngĩrara rĩu mũthenya ũngĩ nĩ ĩkoragwo ĩ njega. Koratha kana thubu, you see, proper gravy ũbatiĩ wekĩrwo mũcere igũrũ rĩ ĩtigare hau no rĩu ĩno ĩrathi na thĩ ta mbura rĩ gũita maĩ mũthanga-inĩ hena siltation process ĩgathi rungu rwa mũcere thubu na andũ aya nao makoragwo mahetwo thubu rĩo maihũre rĩ ndiũĩ nĩ wameire formula nĩ rĩrĩ gũikia gĩciko gũkoroga gũtaba kĩwaru awĩkĩrĩra ũguo rĩ they are very fast ũtanaheria thani akorwo acokete gĩciko na thubu rita 4 yoya kamũcũthi nĩ kega ndũkanduo na nĩ kũrĩ andũ no menda thubu nĩ ũkuonyongerera gathubu ũgeka ngurebi na magongona-inĩ twacabwo rĩ
andå othe marĩkia gũcambwo rĩ maikarĩte ite-inĩ matanarĩkia kũrĩa rĩ he mũndũ ethaga beceni agoka rĩu kũrĩa ite-inĩ mũndũ ũrenda kuoka mokaga rĩrĩ he gatoke hoke munguna either ka blue kana ka red wete kia thubu ũcio kwa mũingĩ nginya gũbocagwo muoni na thubu ũcio noguo ũcokaga kũhiũhia meroni ĩrĩa ũigagĩrĩrwo irio-inĩ na meroni hiyo nĩ camaga ũru gau wakererwo thubu I think acid soup. No, maũndũ ta mau ndũngĩmakora rĩu kĩanda gĩa coast. No menya rĩu rĩ ũrĩa irio icio ciĩna thubu ũcio ripariani ũcoke ũreherwo mũcuthisa ũndũ sosa ũheo maĩ ũnyue soda na no ũrĩreherwo cai. That is too much liquid. Ukule nyama, ukunywe supu, uongezwe chai, ukunywe soda, chai ingine na supu ingine. It's too much soup. Ona ukia ndo wongo maigua a very wasteful guthondeka nguku itari thubu. Iyo ti kana icio irio ciĩna thubu rĩ Yes. nĩ irie mĩgaire. You can go round. Yes. You can serve many. Tondũ wekĩrĩrwo kanyama ga-piece kamwe kana twĩrĩ rĩ. Yes. Coke ũmbwo riparian rĩ. You are good to go. Coke ũthwo karĩmĩno. Eva 1046.